Ndakugeithia muthikiriria na mwiroreri wa Rwĩga rwa Mana Mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atuhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũrĩ naguo kiumia gĩkĩ, ũrutani wa Imanueli, Ngai hamwe na ithuĩ. Ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩrora na nĩguo tũkoretwo tũkĩmũrĩkĩra. Nĩndĩretĩkia Ngai nĩakwarĩirie na Ngai nĩakuonetie atĩ akũmbire nĩ ũndũ wa ngwatanĩro, akũmbire nĩgetha twaranage hamwe nawe. Nĩkĩo nĩahĩtaga mũno thĩinĩ wa maandĩko akaiga atĩ ndirĩ hĩndĩ ngagũtiga na ndirĩ hĩndĩ ngagũtirika. Ngai agakuonia atĩ kuma kĩambĩrĩria kinya mũico, kuma rĩrĩa waciarirwo kinya mũthenya ũrĩa ũkauma mũhuro wa riũa, ũngĩtĩkĩra gũtwarana nake, we nake nĩegũtwarana nawe na ndarĩ hĩndĩ akanogio nĩwe. Twĩ mweri-inĩ wa Dithemba, nĩkuo twaragia ũhoro wa Imanueli, Ngai hamwe na ithuĩ, tondũ rĩu nĩruo rũri kana kĩmenyithia kĩrĩa Mĩrĩ aheirwo nĩgetha amenye mwana wa ũrĩa agaciara agakorwo ahana atĩa. Mũraika nĩerire Mĩrĩ akĩmwĩra atĩ maũndũ macio marahanĩka nĩgetha mahingie ciugo cia mũnabii iria ciarĩtio ikauga atĩ mũirĩtu gathirange nĩakagwata nda na nĩakagĩa mwana, na mwana ũcio akamwĩta Imanueli, Ngai hamwe na ithuĩ. Na ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩroria, tũkona atĩ ngoro ya Ngai kuma kĩambĩrĩria rĩrĩa ombire mũndũ nĩ ũndũ wa ngwatanĩro, nĩgetha twaranage hamwe nake, nĩgetha amũteithagie, nĩgetha matwaranage, na nĩgetha hatikanagie hĩndĩ atĩ ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai nĩĩgatuĩka ya gũthira, no ĩgũtũra ho kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrigĩrĩrio. Twambĩrĩirie mũthenya wa Monday tũkĩona atĩ rĩu nĩruo rũri, kana kĩu nĩkĩo kĩmenyithia kĩrĩa mũraika ahire Mariamu akĩmwĩra ũrĩa ũgũciarwo egwĩtwo Ngai hamwe na ithuĩ, egwĩtwo Ngai gatagatĩ-inĩ gaitũ, egwĩtwo Ngai ũtwaranaga hamwe na ithuĩ, nĩgetha ciana cia Isiraeli onokorwo gwa kahinda ka makĩria mĩaka 400 mationete mũnabii kana mũkaigua mũgambo wa Ngai kuma mũnabii Malaki ahinga ibuku rĩake, mamenye Ngai ndamatiganĩirie. Na ndeto ĩno nĩ njega kũrĩ ithuĩ arĩa tuonaga ta tũriganĩire nĩ Ngai, tukona Ngai ndaranjarĩria, Ngai ndarĩ ũndũ anjĩrĩte, Ngai ndarĩ kĩmenyithia ahete. Na nĩkĩo yokire, nĩkĩo mũraika okire nĩgetha mere ona muona ta mũtiganĩirio, Ngai akoragwo arĩ o hamwe na ithuĩ, ona rĩrĩa akirĩte, ona rĩrĩa kũronekana ta atarĩ ho, akoragwo hamwe na ithuĩ agĩtũteithia na agĩtũrũĩrĩra. Twacokire tũkĩona atĩ Ngai atũmbire thĩinĩ wa ngwatanĩro, kuma kĩambĩrĩria rĩrĩa Ngai ombire Adamu na Hawa, kono ũririkane maandĩko maratwĩra atĩ nĩathiaga kũmacerera gĩthaa kĩa riũa rĩarura, nĩguo maandĩko maratwĩra. Ngai agakorwo arĩ hamwe nao, Ngai akamahe fellowship, na rĩu mũthenya ũyũ yathire agĩkora nĩmekire atĩa, nĩmehirie na mehitha, no Ngai nĩaramoria mwĩkũ. Na nĩtuonire atĩ kuma kĩambĩrĩria Ngai nĩatũraga oragia kĩũria kĩu, nĩarakũria my sister na nĩarakũria my brother, wĩha. Na tũkĩona Ngai kũria kĩu ndaroria kĩũria kĩu tondũ ndoĩ kũrĩ ũrĩ, nĩarenda ũmwĩre harĩ ũrĩ. Na haha ti geographical location atĩ ndĩ gũkũ Kutus, atĩ ndĩ Mombasa kana ndĩ Nairobi, aca. Haha nĩ ũmwĩre Mwathani ndĩ haha, nĩnemereirwo ũkaũndeithie. Mwathani ndĩ haha, nĩndĩrarigwo ũrĩa ngwĩka ũkaũnyonie. Mwathani ndĩ haha, nĩndingĩarĩirwo ũkaũnjĩũrie. Nĩwĩre Ngai state emotional state yaku ĩhana atĩa, maũndũ maku mahana atĩa, nĩ ha ũrenda Ngai agĩgĩtuĩka wa gũkuonekanĩra na gũteithia. Ũguo kinya ũmũthĩ Ngai no aroria andũ meha na no amaceragĩra. Ngai no agũceragĩra kinya ũrĩa ũrona ta atarĩ na bata nawe kana ta ataragwĩciria, rĩrĩa maũndũ maritũhĩte magakiria nduma, arĩ o hamwe nawe, no agũceragĩra na no arakũria atĩrĩrĩ, wĩha, wĩkũ, tondũ Ngai nĩendaga gũtwarana hamwe na ciana ciake na nĩendaga kũmarĩria. Tũgĩthiĩ na mbere tũgacoka tũkona ũhoro wa Enoko ũrĩa watwaranire na Ngai, tondũ Ngai ombire mũndũ nĩ ũndũ wa ngwatanĩro nĩgetha atwaranage nake. Nĩ kũrĩ ũmwe maandĩko maheanaga ũira makaiga atĩ nake Enoko agĩtwarana na Ngai kinya kĩaguo, tondũ Ngai nĩamuoire. Ngai nĩakenire nĩ ngwatanĩro ya Enoko. Gũtirĩ ũndũ Enoko angĩekire atamenyithĩtie Ngai, gũtirĩ kũndũ Enoko angĩathire atamenyithĩtie Ngai. Atwaranaga na Ngai hihi na njĩra ya mahoya, tondũ Ngai tũtikĩmuonaga na maitho, nĩamenyaga tũtiũmbirwo mũtũrĩre ũyũ tũthiĩ tũrĩ aika, na Enoko agĩtua itua, niĩ mũtũrĩre ũyũ
wikwega kana gwikuru kwina andu mena mehia kana gutari ni ngutwarana na Ngai niguo maandiko maratwira agitwarana na Ngai agikenio ni ndugu yake na Henoko kinya akimuoya na tukihoya ati Ngai no atwarane hamwe na ithui kinya ithui twagwo andu monage Ngai andu makona umundu uteithagia Ngai kuria guothe ari wika kana mari aingi public kana private kuria guothe akoragwo ari atwaranaga na Ngai. My sister, my brother, ni twaranaga na Ngai ni tuite itua ati ona muturire bikorwo hana ati ni gutwarana na Ngai Henoko agitwarana na Ngai kinya akiaga tondu Ngai ni akinio ni ndugu yake na Henoko kinya akimuoya. Amen. Ni tuonire mundu ke wahonokirio ni ndu wa gutwarana na Ngai nucio nake etagwo Nuhu akiuga ati ona gikorwo thire ndiratura andu maganite na makayuro ni uru ni ngutua itua no njage gutwira andu angi no ni ngutua itua hakwa nie mwene na family yakwa tugutwarana na Ngai. Nuhu arugamire uria Joshua arugamire akiuga inyuĩ thurai uria murenda gutungata no nie na nyumba yakwa tugutungata Ngai. Na Nuhu agitua itua ria gutungata Ngai agitua itua ria guteithia Ngai ona agikorwo waganu guku thĩ no aigĩte muno kinya Ngai agakinya handu akerira akarigwo ndombire mundu ni undu wake. Maandiko magatwira nake Nuhu akiendeka maitho-inĩ ma Ngai ni tondu wake. Nuhu ari mundu muthingu wa andu a ihinda riake na ni atwaranaga na Ngai ni ukoragwo hamwe na Ngai ni utindanagia na Ngai kuria guothe uri ni ukoragwo hamwe na Ngai kana ni kuri hindi ukinyaga Ngai akahana kabuti kana tuigaga thi tukaiga mwathani ti kundu guothe. Nikio turonire muthenya wa ira ati kinya mawira-ini maitu ni twagirwo ni gutwarana na Ngai. Agikorwo Ngai ni ikurukire akiona andu a Babeli muthirigo munene uria makaga reke ngwire Ngai ni ikurukaga akona project iria turaruta akona wira uria turaruta akona ni atia tureka. Ngai ni akorwo involved thini wa maundu ma kawaida ma muturire to kanitha-ini riria turahoya na twihingite aca Ngai ni akoragwo na hamwe na ithuĩ thini wa maundu ma muturire maria turahitukira. Na my brother na my sister ni challenge ngikuhe twarana hamwe na Ngai. Andiko maratũra kuria Isaia 7 mũraini wa 14 na niho Isaia eragwo ni Ngai horo wa kimenyithia kia Imanueli ni undu ucio ri mwathani we mwene ni akamuhe kimenyithia ni gukorwo muiritu gathira Ngai ni akagia nda aciare kahi nake agatue Imanueli. Na Imanueli ni kuga Ngai hamwe na ithuĩ ndagatũtirika atwaranaga hamwe na ithuĩ. Ngai akũrathime. Reke tuhoye. Nitwacokia ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu ni undu wa gũtwarĩra na gũtũmĩria kiugo gĩaku na waturirikania uri Imanueli Ngai hamwe na ithuĩ. Kinya rĩrĩa thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũrona mwathani tũtiganĩirie kana tũtarĩ hamwe na ithuĩ gĩkũ nĩ kĩratwĩra ndũgatũtiga na ndũgagũtũtirika. Ndahoera my brother na my sister angĩkorwo makĩhĩtũkĩra ũndũ mũritũ kana handũ marona mwathani to matiganĩirie mahe kĩririkano kĩa atĩ we Imanueli Ngai hamwe na ithuĩ na nĩ ugĩte ndũrĩ hĩndĩ ũgatũtiga na ndũrĩ hĩndĩ ũgatũtirika. Tũtwarithie mũthenya ũyũ wothe tuone tha ciaku no tugi waku ire hamwe na ithuĩ na maũndũ marĩa mothe tũngĩko magacĩrie. Twagũtĩa na twakwenda mũno ithe witũ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa ngwatanĩro yaku kwĩrorera kũnyitanĩra hamwe nani. Thengiũ nĩ ũndũ wa comment ciaku ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare message ituĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ngwendete wĩkĩrathimo na ndũkanariganĩrwo Imanueli arĩ hamwe na ithuĩ. Tindia thayũ. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Asante sana. Nĩ thengiũ mũno.